Thina wa magi wa maai ni undu ukoretwo hatiriria Kenya kwa ihinda iraya. Umuthi makiria ya gicunjĩ kĩa 30% kĩa Kenya gĩkĩaga maai matheru. To try and implement Undu niguo cũngĩrĩirie kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gatagatĩ ka ministry ya maai na rũgamĩrĩria kambuni na honge cia maai kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Rĩu ũnyitanĩrio kĩambĩkwo wa gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ magĩa na maai matheru. As we focus on the big programs, the mega dams, which are 100 in number, spread across the country, the ministry is also coming up with another ambitious program to address the short-term need for water needs in this country. Kuringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maai Kiprono, thengia ya ndemu 100 iria cieranĩirwo gwakwo ni President William Ruto, ministry ĩno nĩ kwambĩka tabarira ingĩ cia maai. Wa mbere arĩ kũrongoreria gũtega maai makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa mbura nene. And for the last 2 days we have been here, and today we are closing the workshop. And our program, we are calling it Water 10,000 program, which is meant to identify the various initiatives which are required in the short term so that the country can address the issues. We have also identified what we call sand dams, so that at various intervals we are able to really capture water across the tribals. Kuona maai ma mbura no mahũthĩke harĩ kũrĩma na ma kũnyua, rĩu thirikari ĩgatanya kwambĩka mĩtaratara ya gũtega maai maya nginyagia mathukuru-inĩ ma mũingĩ. We need to prepare ourselves so that we are able to really store the water where we need to store the water. We encourage the towns and the schools to see how best we can harvest the rainwater for use, because we believe that there's a lot of water during rainy season which many times they are left to run down to the rivers, and we believe that if this water is harvested well, the country can use it for domestic use, for their livestock, and to some extent for irrigation. Kuringana na rono wa Kenya ni magũkorwo makĩenjerwo marima ma maai icigo-inĩ itiganĩte gũkũ ithima iria cienjetwo na ikĩhwa maai igĩcokererio. We are also looking at small and medium water banks, whereby some of them we are supposed to desilt because we know some are totally full of soil, and we have come up with a program to desilt the water pans spread across the country as we wait for the long rain. Ministry no rĩu nĩeranĩire atĩ thĩna wa maĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 nginyagia mĩeri 12 yũkĩte, Akenya magĩtanywo kwĩmathĩra moguni ma maĩ matheru ma kũnyua ona ma kũhũthĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.